Sinenda kurire kimya giki no nginya witikire twarie maundu megie uhoro wa uteti tondu gwakinya rucio kuma kimya giukite tutiriko tukiaria maundu maya turariria muthenya wa muthenya na muthenya wa rucio gakorwo ari maundu mangi ma nurahotirwo no ru thaici othe mena kanya ga kuhotana thiini wa miaka iria maracaria ya utongoria thiini wa studio umuthi ndira tuthie county cigana ithatu county ya Kirinyaga tuguthie county ya Kiambu na tuguthie county ya Kajiado tina ateti maranda gutungatira muingi na njira itiganite kana thini wa itiro itiganite ikorwo na kiuria kana woni kigie uria ukumona kana ukuigwa makiaria namba itu SMS ku thini wa studio ni 2288 ona no uthi hare Facebook page ya Inooro TV ni ugukora undu uyu kana direct na njira ya imwe kwa imwe kuguo no gutumwo kwandika kiuria giaku na ndigukorwo ngikiona nyitonjera kwa githije kigumenyithia ganira ndina ku thini wa studio nyambiririe oro hau tondu kira ukahiga gakuru gatiagaragwo ni mai uhoro wa krucine mwega muno ni undu wa hi mundu gikorwo ndakui na nyende witamburuki tukumenye wega hamari twajetagwo Peter Njuguna Gitau kuma Kirinyaga ngoretwo ndi mubunge gicigo kia Mwea miaka 10 na andu a Mwea ni moyo wira uria twarutire na nguga njukite studio ni getha hote kuiguithia andu a Kirinyaga nao mamenye wira uria twarutire na miaka 10 tunyitanirira muingi wa Mwea na ndiwega kuga ndurenda gitura kia Mwea riu urenda gitura nikio ndauga ndoka kumenyithia andu a Kirinyaga wira uria twarutire wa Mwea nigetha turute wira ucio twarutire Mwea tutware Kirinyaga utware sub county icio ingi ithatu asante sana thank you muno haha githunguri gitago githunguri kia Wairera kari giaku tondu ndaigwa gitonja wa Wairera niguo njoroge waithiji yes gitagwo Gerard Njau Wairera wa Gitiha kuma kuria githunguri kia Wairera ndirahuranira giti kia mubunge wa githunguri na kiama kia Democratic Party nikio twetaga DP nikio kiari gia Gibaki na ruri rwa kiama no rwa Kiritawa ndirakenda gukirehe utheri thiini wa githunguri asante karibu sana tugukumenya na tumenye neti urenda gwika haya tuthie county ya Kajiado iko hana tia muthuri gutina uru uri okuo turi okuwega no heho kuria ni wigwitamburuki ni nani njitagwo mwiroreri wa Inooro njitagwo Robert Jonjo na nyumite kuria Kajiado ndugamite giti kia deputy governor Kiube independent the rugana rugu rwa muthuri witagwo Ambrose Ng'akago Ambrose Ng'akago okay na kuria Kajiado tukirugamite riu governor tukikoretwo turiana na ithui no ithui arurere rwitu rwa ruthiomi ruru koguo ni tukirugamite na ni turenda kwakilisha ni ithui tukuite bendera ya ruriri tabe ujire atiriri kwanja nyambe njikare hariwe ruriri rwa Gikuyu ruigana atia Kajiado ruriri rwa Gikuyu ri riu kuringana na figures iria twari nacio cia 2017 hindi ya githurano ri ithui twari andu 100,000 voters out of 411 ri ithui ruriri rwa Gikuyu twari 100,000 ria 25 na ruo ruriri rwo Kavi rwari 100,000 ria 40 haya twatiganite na andu kura 15,000 na hindi yo ni miaka 5 mihituku riu andu aingi muno ni mokite na nitugiciarangite koguo riu no tuinga ni tuingihite na ndigwiciria ni gukiri na andu angi makiumite ukabi ungi ukiumite Tanzania wa ukabi koguo aria makiri o haria na ithui riu twi 140 riu twi 140 nega ntuguka kwako Kajiado Kenyambe njoka kuria Mwea wari mubunge miaka 10 ta turia atiri hindi ya githurano gikuhiririo mundu akoragwo akiigua atia tondu hindi ya githurano gikuhiririo tondu wanekora ta hau githurano gya kuhiriria tigane mihango ikoragwo mingi na demand cia muingi igakorwo cia iguru muno no giki ni gikoretwo gi tofauti muno tondu andu giukite kahinda andu mari ahutu kahinda karia andu mena mathina maingi muno especially gicigo kia Kirinyaga kuthi wakora andu ni mena bata muno na gukorwo makienda gucemania na atongoria ao nigetha ona akone mekumahe kindu mangiria mahote guteithika na undu ucio ukite ni undu wa utongoria uria ukoretwo ho utongoria utareciria uhoro wa muingi no utongoria utarateithia andu na gukorwo makimoni uria mangihota kuonjorithia thiini wa matura mao na gwikira value kana kuongerera value kwi indo iria makoretwo makiendia ukona
muno muno makiria aria mareteithia muno ni mabroka nake murimi agatigwe muhinyiririe na wathie warora wakinya haria wagire no gukorwo ki address muingi ni matirendo matigeme moko matheri na rimwe ni maramo ni guthikiria kiria urenda ta kiria matigira hau niho thina ukoretwo otherwise na andu ni aingi muno riu marumira na uingi muno kuringana mathina maria me matura-ini na tukauga ni wega makiumira uguo nigetha ona hindi ya guthurana mathure atongoria aria mena kihariro na aria megukorwo makimeciria miaka iyo ingi 5 tondu atongoria tukire mekire riria mokire makiuganga ni gucina kini maracina jeshi yacinirwo miaka 5 mithiru marikia kunyita utongoria ni kura morire makieherera jeshi riu ningi ni hindi macokete matura-ini tondu ni mabatarite jeshi ketha ningi maingirie maobici ningi macoke mamorire no kiria tungienda ni ati tuthure atongoria aria mangihota guikarania na jeshi yo miaka 5 nigetha mahote guteithania nao na wonjoria uhote gukura nigetha miaka ingi 5 igiuka guthira jeshi ikorwo ina kanyamu muhuko-ini ndingirwe bangara-ini nigetha heo igana tondu ni megukoro mena indo cio cimehuko. Thank you. Werenda giturwa gia githunguri na urondeka wi mbeu njithi na wi mundu mwithi na ni rona ground ihana atia na njira ngui niki kingi urakora niguo mwecimu atwira kuria kwa Mwea jeshi iraimira ti tondu ithikiririe muno manifesto tati mundu arindukia kitondu matina kindu muhuko ndi kwanyu kuhana atia githunguri gwiciria ona gwitu githunguri no taguo no thina uria nyonete muno thiini wa githunguri tondu kuria ni kwa rimi na gwigutwika ni kwa rimi mawira magakorwo mena gutire na mawira maigiririku koguo mundu ucio riri okira rucini ndari handu areka atia araroka guthie kuruta wira wake kana ugakora ingi ao yuthi nini thaa 2 thaa 3 ni arevu koguo uria tungihota gwika ni gwetha resources iria ingihota gukorwo cie handu hau nigetha mundu ucio akorwo he handu araroka tondu angikorwo he handu araroka rucini ndangiona mathaa ma guthie gwika atia kunywa njohi na njira iria ingihota gutuma maundu mau moke tondu kuria ni kwa rimi undu wa mbere ingiheo mweke ni andu a githunguri ni ndirenda uria ingihota gwaka kiganda gia guthondekaga irio cia ng'ombe irio icio cia ng'ombe cia thondekwo kiganda-ini ni gukuhota gu create mawira ma andu aya yuthi aitu na gicoke gikorwo ati thiini wa kiganda kiu anake aitu ni marahota kuroka handu rucini na matire na handu mangihota gwika atia kuroka kuga ati maratenyera kunywa njohi ni wega haya we ni guthoma urathoma ni urarikagia githomo ni urekaga masters yaku ya uhoro wa uigiririki na uhoro wa mwathanire mwega ta njira githomo giki urathomaga kingiguteithia atia kuhota kutungatira muingi wa Kajiado Ngai agiteithio thurwo mwe na mundu gitwokago ta governor wa Kajiado well githomo giki ndirathomaga ngana na giki ndathi na mbere to ni kurikiria ndarikiria thesis yakwa riu ni gigukorwo gikindeithia muno makiria muno hari kurehe uigiririki hari gutumiri wa besha cia muingi Kajiado andu a Kajiado ni makoretwo mena ruo runene muno miaka 10 ya thirikari cia ugatuzi kana kumarira twacenjirie constitution itu tukiana thirikari ya mbere ya miaka 5 yari yakwa nanga hatiri kindu ona kimwe andu marona gutire services gutire sewer system gutire mai gutire thibitari wathi gutire dawa shukuru cia nathari citiakitwo technical training colleges citiakitwo varavara gutire onemwe not even an inch yakitwo ni county government miaka 10 manengeretwo ni national government makiria ciringi bilioni 100 hatire kindu ona kimwe ngithie kuria Kajiado wonanie ngana mangionania maugi ati giki tuhũthĩrĩte na mbeca icio including na tarugo ngithie haria Ngong hena stadium hau yambĩrĩirio etagwo Ngong stadium yo hũthĩrĩte ciringi makiria ya ciringi 400 milioni 400 by umuthi na wathi hau hatire stadium hatire ni ngari rapako na ni hũthĩrĩte ciringi governor wa mbere akĩhũthĩra ciringi milioni 200 uyu wa keri na akĩra hũthĩra ciringi milioni ciake 200 na gũtirĩ kĩndũ kĩronanio rĩu kuria uria kuhana Kajiado andu a Kajiado mahana ta mundu uturite njera miaka 10 na ni maramenya ati Tuesday mweri 9 ni muthenya wao wa kuohoro mohoro macegera maria maturite mohetu motungata mataheago
makubaguriwa na maundu ma clanism etondu mau makorwo marumetie muno kuria ni tuwe atiriri uhoro wa ukabiri na uhoro wa culture ni ndingihura tondu niwe ni nyendete muno uhoro wa culture no ri uhoro ucio wa kurumia maundu ma clanism thiini wa ukabiri ni ati we watuika governor ri wandikaga wira o andu a clan yaku riu aya angi ona clan ici ingi cio kabi ukamauma wira wa mauma wira ri ni urake imagine na kuria ni cosmopolitan kuria gutiri kwe mumera kwe mugikuyu kwe mubaruhia kwe mugethi kabira ciothe muikamba kabira ciothe cieku na riu angikorwo ni urabagua uyu wanyu ri na ni mukabiri niki giguthi na mbere hari uria utari wa rurire rwaku riu koguo riu mau ni maundu mamwe ma turenda kurora ni turenda kurora horo wa title tondu kuria ri migunda miingi muno title ni cia allocation icio ri ni turenda riu iheo title twarie na thirikari nene national government nigethe heane title nigethe mundu wina kaburoti gake akorwo ni kuria kware ri akorwo ni kuria gicagiri akorwo ni kuria bulbul ri akorwo ni mitaire ngi kuria gitengerari mundu wina gataitu gake ri no agatware bengi na heo hi ngombo ikumuteithia gwikuria yona kurihira mwana wake thukuru koguo maundu macio mothe ni muturenda kurwa twina muthuri niko kauri na niko ndariria kwina ngaragu muno cio wa Kajiado gwina thina wa mai ni nyonete andu gimakiria niko njira mwina kago mungituika kirekana mathina mamwe ngi address na njira riko njeka kure mwena wa Mwea wari mubunge wa Mwea miaka 10 na wanjira wina maundu na njira gwita kindu ndaike muguo ni maundu mariko ngirahira wekire hindi wari mubunge wa kundu gwitwo Mwea nguga reda githurwo Mwea kwa na thina umwe munene muno andu menda ku recruit mingi kimokaga Mwea enda muge kienda kukundiria njumu ikundi icio cia wiki nae andu mangiendire kugira airetu wira mokaga Mwea andu mangiendire andu akurithia mokaga Mwea kitumi kiari gukorwo ati gutiari thukuru cia guthomera Mwea na miaka ndari kuo miaka eyo 10 ndahotire guthondeka thukuru day schools kedo 37 na iria hingitwo ta tefere ya hingitwo gatuika thito ya mucere twamihingurire na aruto makiingira thukuru icio ni iteithitie ni twahota gucirihira ciana ciothe iria cia joinire thukuru icio school fees tondu day schools metagia 3,000 gwo twahota kwandika a check ikathie kaingira thukuru na gwatuika gutire mwana ungi ugwitio mbeca nigetha acoke thukuru ciateithiririe na ati andu a Mwea mari mena thina mwana angetirwo a national school ndangiathire tondu mbeca iria irendekana ringi ni 50,000 60,000 na murimi wa mucere ndangiahotire kwa afford kurira mwana ucio no ici ithatu aciari engi ni mahotire aria matahotire twandikira thukuru ceki icio day schools icio twakire na aciari na magetherera ngiri icio ithatu itwahotire guthomithia ciana ciothe cia Mwea ni ciacokire mathukuru na umuthe no ndugame njuge ati degree kuonekana Mwea ciari na hinya muno no umuthe degree ona ta thukuru ndakire primary ndathomagira gathigiriri nigukora ni ratwara ciana 34 1 year to the university na kaune kaundu kamwe ga kwirahira gutiari mathibitari ni twahotire gwaka dispensaries Mwea kundu guothe including Kangu gathigiriri Kiumbu na ingi nyingi gutiari nyingi installations cia security ntohote gwikira security tondu mingi kio ya rikurutagirwo ku ni undu wa kwa security kinya ni twakire ntohote kugaya Mwea igituika sub county igiri administratively imwe igitwo Mwea West na igitwo Mwea East na ni twahotire gwakira DC office ciake tondu maikaraga in the holding camps cia mau haria Kadongo mai ni twahotire gwikira maurimi na kuma hedeo arimi makiambiria kurima na njira ya igwete na makiambiria kugana kanyamu muhuko na no twahotire ningi okihinda kiu ni undu wa ciaca iria ciari kuo Jaika ni maregete kurehe mbeca cia gwaka demu iria Thiba Dam uteti wathire thi andu Jaika ni matureire bilioni 13.5 cia kwambiria Thiba Dam tondu component ya thirikari yari about kidu 4.5 billion hidio ndirio MP no mbeca icio ni cokete ningi ikaingiha ni undu wa ukora wa mbeca iria ciavurirwo cia dam
igakinya makiria ma bilioni 20 na inya na towards guthie na iguru no umuthi no ndirahire kuga ati ona barabara iria cirakwo kinya umuthi cirekirwo rami hindi ya engineer Kamau na Commissioner General Michael Aweru ntwahotete kuheana kilometers 85 cia rami iria tutoe ciacokire githie nako tondu so far mekirite kilomita 14 na iria ingi 10 na hena ingi ira extend cierekeire kuma Kadongo cierekeire kuhitukira cierekeire Ngurubani kuhitukira Karira nitwahotete gwaka darasha nigetha andu mahote gukorwo no makinye murimo uri ungi na njira igwete kuria gutakinyikaga ta Kiumbu he mahiga mari hau na twahotete kinya kumashina na matairi nigetha mehere na tukihota guconnect Kiumbu na Ngurubani na Kiumbu igihota guconnect na Mbere tondu twakire darasha naku thank you nituguka kuri nigetha utwire uranjira ru urenda kurugama Mwea urenda kurugama Kirinyaga county na kiama gia Safina if I get that correct ha tucoke kwi wanjira kuria Githunguri kia Wairera mathina maingi ni ma uhoro wa ti mwanake ndena kindu araroka gwika na ndenda gukuria atiriri kai niki by the way Githunguri na nikuo nyumite na ndikwenda kuria ciuria ndita muikari wa Githunguri ndori ta mwandiki wa mohoro ndoria Githunguri mathina mangi tiga wagi wa wira niki kingi gikuo tiga wagi wa wira ona security although thaici ni rathie gicenjagia tondu riria anake makoro matire wira thiini wa Githunguri makoragwo mageciria uria meguthie kuoya kindu kia mundu ungi no mangikorwo he handu mararoka rucini every day ni megukorwo ati uigiririki wa Githunguri ni ucokereire na gugakorwo no gitiri bwega ucio niguo thina uria twogiriru no gukorwo tugikaunta thiini wa Githunguri ta community Githunguri ni ri itonga nyingi muno na aria thaici mohete wathani wa Githunguri utetine wa Githunguri ni kugiria rimwe magiragia investor kana makagiria hagie na environment njega ya investors mahote guka ma invest kundu gwa Githunguri nigetha ona na kitu magie mawira kuguo iyo niyo challenge ire imwe rakorwa thiini wa Githunguri kirigwa Kajiado gutirigite kura kundu ku uranjirire kwina kindu ng'ombe makiria 700,000 ng'ombe ici kuria ki ka tugucoka ningi tucione gitugia uko Nairobi kwina looming drought na ugu ni kuga kwina ngaragu ironekana kwaga kura ni gukugia na a very serious problem ni gukugia na thina munene muno na nituthirukite Kajiado yothe tugathie kundu gwitagwo Musiru ni muhaka witu na kuria Naroko tugaikuruka mwena uria ungi wa muhaka witu na Taveta na Taita Taveta wita kundu gwitagwo Mwezi kuguo the na Rombo na kundu guothe ni tuthiete kundu gwitagwo Ngatataek tugathie Kiramatia tugathie kundu guothe ni tuonete Embolei tukuona atiriri gutikoretwo gukiura na nyeki gutiri na riu ng'ombe ya Mukabiri ni uwe ni ya withiurukio gethaga ki na riu migunda ri mingi ni yatwikire privatized ni yageire nene agitofauti na koguo riu migunda yo ri andu acio riu matingitikirio ni gukugia na conflict ni gukugia na ngucanio riu uria turauga atiriri twina governor Kagore wona andu a Kajiado metikira gutuhe kura mweri kenda uria tugeka agriculture tukamirora tondu agriculture ni devolved function yana ni devolved function koguo ni ya county devolved function ri tukarora agriculture na maita meri kana na njira igiri njira mbere ni uhoro wa livestock uhoro wa mahiu mahiu uhoro wa Mukabi na ng'ombe ciake na ndigiri ciake na mburi ciake mwena uyu ungiri tucoke turore agriculture ri ya kurima urimi taru hare gitengera handu ndatonyire na huthiri ngigweta Diamond ri ndakorire nyamu cita gwatia greenhouses ta magana nyingi muno kuma cuma matheri nyingi muno yes na ungithie kundu gwitagwo Rombo ri na kuria kundu gwitagwo Kimana ri na kundu kungi na kuria gwitagwo Endarara ri kuria tuturaoneka maguto thitu kari menyanya kuu ri nikuo kuraruta nyanya nyingi hakwi gukira Africa yothe ri area wemwe niyo iraruta nyanya nyingi muno na riu ri kurora nake mukurima wa agriculture ya kurima wa tiri ri murimi wa tiri ri tukumurora atia 1 tumuthondekere barabara nigetha akorwo na njira cia gutwara indo ciake thoko-ini barabara ya kuma handu hetagwo Ilacity guthie nginya handu hetagwo maili 3 ugerete Rombo na handu hetagwo Entarara barabara iyo kuma ya bururi Ngai umbire thi no barabara iyo ndiri ya thondeko barabara iyo ni ya giko ni barabara njuru ona gutuika ati ni gukoretwo na Kajiado kuria Kianda Kajiado South gukoretwo na MP ukoretwo ku miaka 20 no barabara iyo ya kilomita 25 ni aremetwo ni kumithondeka atol turaiga atiriri barabara iyo ri it is a top priority nigetha mahiu tondu gwe thoko nene muno ihari Rombo he thoko nene muno ya irio
thoko nene ikoragwo thoko igiri robo thoko ya irio na thoko ya mahiũ ya mahiũ ikoragwo na mbũri na ng'ombe nyingĩ cikoragwo ciĩ magana ona no ũkore ngiri cia ng'ombe na mbũri irenderio thoko tofauti nayo thoko ĩno ĩngĩ nĩ thoko ya irio thoko icio cierĩ nĩ ikwenda njĩra cia kũruta indo kuma kũrĩa akorwo nĩ mahiũ kumaruta na kũrĩa mĩciĩ-inĩ mareho nĩgetha mahiũ macio rĩ ona maheane makorwo mena value njega ya kĩmbeca tondũ nyama nĩ irarĩo mũno na akorwo nĩ kũndũ ta gũkũ Nairobi na rĩu barabara ĩyo ĩngĩthondekwo rĩ no tukorwo na progress njega mũno ũcio nĩ mwena wa kwendia irio ũhoro wa maĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ gwakĩtwo Kenya mĩaka ĩno 10 ya devolution rĩ twĩnayo rĩ nĩ tuonete thwake damu ĩgĩakwo nĩ tuonete thirikari nene ĩgĩaka Karĩmĩnũ nĩ tuonete thirikari nene ĩgĩaka Thibũ damu icio ciothe rĩ ciakĩtwo nĩ national government county government no ĩremwo nĩ gwaka damu no ndĩngĩremwo nĩ kuga ngana kwaria na national government ona ndegire gĩtagwo petition petition tare uithuĩrĩ tũrauga atĩrĩrĩ na twĩna already twĩna proposal nĩ twandĩkĩte tayari atĩ ithuĩ ona twaingĩra kũrĩa obici-inĩ tũkaria na national government tũmere atĩrĩrĩ nĩ tũrenda demu ĩmwe nene harĩa Kĩrĩmanjaro gĩkĩ igũrũ ona twekĩra damu hau rĩ yakĩrehe maĩ Kajiado yothe na nginya ona Nairobi nĩ tũkũmahe marĩa excess tondũ nĩ tũkorwo na maĩ surplus akorwo nĩ Machago nĩ tũkũmahe maĩ marĩa twĩna mu surplus Makueni nĩ tũkũmahe maĩ marĩa twĩna mu surplus ona Taita Taveta nĩ tũkũmahe maĩ marĩa surplus koguo tũkũria na thirikari ti ũndũ ithuĩ tũngĩhota gwĩka twĩta kaunti na mbeca iria tũkũheo allocation ikire na revenue iria tũra collect rĩ yahota kwaga kũigana. Thank you reke njoke kwĩ mũthuri ũrĩa ũgĩtwo Gĩtaũ Njũgũna wa Gĩtaũ rĩu wanjĩra nĩ watwĩra ũrĩa wata mawĩra marĩa ũrutire mĩaka 10 ndũkwenda kũhurũka kwenda kũrutĩra andũ a Kĩrĩnyaga wĩra ũrenda kũrutĩra Kĩrĩnyaga yothe ũthiĩ Gĩcũgũ ũthiĩ Diana ũthiĩ Kĩrũgũ ya Central nitaguo ndĩranyita rĩu ũkorwo wĩ governor wao nĩkĩ ũrenda kũmekĩra ũcio nĩ ũhoro wa ma na nguga mathĩna marĩa marĩ Mwea no mo me Kĩrĩnyaga yothe na andũ aitũ nĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa kwaga ũharĩrĩri wa indo cia mũingĩ tukarora tukona mbeca ciao iria iheanĩtwo nĩ makĩria ma bilioni 50 mĩaka 10 no arora wĩra ũrĩa mbeca irutĩte ndũngĩona tukauga nĩ ikoretwo igĩteithia na atongoria arĩa makoretwo mekuo waigua mũndũ akiuga wĩra warie warora wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte tiga no thibitarĩ ya Kĩrũgũ hena structure yako hau yarĩ ya kĩndũ 800 billion na yarĩ na basement nĩ yambire ĩkĩeherio kiu gĩtuĩka nĩ kĩgĩna gĩa kũingĩra mũhuko wa mũndũ gacoka ũkona cost ya thibitarĩ okuma ũrĩa yabangĩirwo rĩu nĩ thiĩte gakĩra 1 billion na so far thibitarĩ gũtirĩ dawa watwara mũrwaru waku thibitarĩ nĩ umenye we nĩ ũrĩ mũtwaragĩra dawa na nĩ thibitarĩ we nĩ ũrĩ mũtwaragĩra irio na nĩ thibitarĩ wathi wakora thibitarĩ ta Kĩmbĩmbĩ ona ndĩrĩ yahũrwo na koti ĩmwe ya rangi kuma rĩrĩa thirikari ĩno ĩkoretwo kwa mĩaka ĩno 5 ĩkuo no nĩ gũthiĩ ũgakora hena nyũmba ya ngoroba hau ĩratuĩka nĩ ya bilioni 100 na gũtirĩ dawa thibitarĩ tukeuria priority ya mũndũ ũyũ nĩkĩ andũ nĩ handũ ha gũthiĩ kũhonera thibitarĩ marathiĩ gũkua we watwara mũrwaru waku thibitarĩ nĩ wĩra waku ndagĩtarĩ ekuo na nĩ ũndũ wa kwa incentive ndagĩtarĩ ũcio kona ti motivated ndagĩtarĩ aingĩ nĩ mabutura matirĩ meherio database-inĩ cia mandagĩtarĩ ma Kĩrĩnyaga marĩgete kweherio nĩkĩ tondũ he mũndũ ũreteithia nao kũratuĩkire mandagĩtarĩ nĩ macokio wĩra no arĩa maratuĩkire macokio wĩra marĩ wĩra-inĩ na arĩa mabutĩtwo 370 no currently tukiaria acio maugire matuĩkire nĩ macokio nĩ 70 aya angĩ 300 marĩ oja na aya matiarĩhĩtwo mũcara wa mĩaka 3 macoka gwatuĩka nĩ mekũrĩhwo mararĩhirwo mũcara wa mĩaka 2 kuma kwĩ mĩaka 3 ũgathiĩ ũgakora akorwo nĩ ta andũ aitũ wathi wakora akorwo nĩ ta nyanya citũ nyanya ithoka ikabuthĩra thoko igatuĩka akorwo nĩ mĩciri taguo igatuĩka yarĩo nĩ ng'ombe tukauga he kaũndũ tũngĩka kaũndũ kangĩkĩka na njĩra tofauti gũkĩra ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga nĩ ũndũ wĩ thoni mũno mĩaka 60 kuma rĩrĩa twahirwo wĩyathi gũtuĩka atĩ macani maitũ rĩ maratwarwo harĩa Mombatha makahũrwo auction magathiĩ mũrĩmo magekwo makandi value arabu thoko ĩgacoka kũrehwo o gũkũ bũrũri-inĩ kahũa taguo
kai tutagirehe factory yo e murimo iyo tutuikaga ate ithu ni ithu turaruta raw materials cia guthie ku process la murimo arafu kahwa kau gacokio ithu tukorwo no ithu thoko nguga no turehe machine icio cieri guku na tari ungithie supermarket for instance uthio correct kindu ta kahwa kareto Nescafe Gold Nescafe Gold ni gram kindu 250 grams iredio ngiri na magana matandatũ ma 40 na mũrĩmi witũ gũkũ kahũa aragũrĩrwo kilo na 100 niki okay ndakũigua tũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri nĩ atia mũgeni ũngĩka gũkĩra ũrĩa gwĩkĩtwo thaa ici tũtekũgweta arĩa mekuo tondũ matirĩ na right ya reply ũndũ ũrĩa wĩho wa mbere twambe tũcoke mwena wa gĩthomo nĩ iguaga Gĩthũngũri nĩ Gĩthũngũri kĩna andũ mehotete kwirutira wira wao no challenge ni imwe taru aria ciana iria irathie thukuru ni ithia ikagia challenges na bursary gakorwo ati mwana ucio angekamba kuheo bursary ndarahota gukinyira ofisi ya mubunge uria wikuo Gĩthũngũri kana akorwo ni athie bursary yo akiheo ukaigwa ati kwi kundu kumuigwa ati fomu ni redio 500 kana 1000 koguo ni ingeheo mweke ni andu a Gĩthũngũri undu wa mbere ingiamba gwika thini wa Gĩthũngũri constituency in all those wards acio nio mangirehaga andu aria mekwenda maheo bursary nigetha hagie na uigirĩrĩki mwega ati gutire mundu gutwika ati ni mwana wa Gĩtongo heirwo bursary mwana wa muthini ni imirwo bursary ucio ni undu umwe undu ucio ngi ni ngucoka thutha ni undu wa hau ngugaga uhoro wa githii giki guthondeka kiganda gia gutheaga irio cia ng'ombe guthondeka irio cia ng'ombe that is kiganda kiu riria gitegũkorwo giguthondeka irio cia ng'ombe ni githondeke mutu wa kuriagwo Gĩthũngũri ona Gĩthũngũri kio kienyewe no kigwatire kiganda kiao meite mwireri Framiras nigetha ati mwena uyu mwena wa thondeka irio cia ng'ombe mwena uyu ungi no wathea mutu in the process ni gia create mawira thini wa Gĩthũngũri kana shambathie mambere na hindi okira thondeka irio cia ng'ombe ni quality animal feeds nigetha ona ng'ombe citũ ikikiheo irio njega na irute production iria ithi iguru na mundu akorwo na kindu muhuko Kajiado ndaigua kwina mathina maingi muno mai urimi title deeds kakwa tabe ujire na tondu maundu mani mathomeire na no rugwa nyambe ngwe mutaramu na tita muteti ni hari ha go formulate mawatho ma guteithia mwananchi na hari ha implementation kana mawatho ithi mathondeketwo ni abunge ta hindi ari mubunge hari mawatho maria mathondekire na uhoro wa gukinyaniria maundu macio ri kahe andu harahingica na tondu Wanjikũ ni athuraga andu no ikumuthura na athuri ari angi no maundu maria mwamwiragira hindi mwaturagia manifesto ri hakaga no kari kiguthiaga hari formulation na implementation ni kwagaga kindu gitagwo the political will ni hinya uria wa mwisho wa kurikiriria riu kaundu nigetha ukone through igakorwo ni karikirira iyo political will niyo yagaga wacoka ugatwika atiriri twagia na thirikari cia devolution ri ngana ici cia ugatuzi ri tutiahotire ku devolve maundu services imwe ta oversight tutiahotire ku devolve gwecoka ukigia na kindu gitagwo gutukana kuru muno ukigia gutukana kuru ati nginya na mawatho mamwe maria mathondekagwo ri mawatho mamwe ti mega bunge ni ithondekete mawatho igathondeka mawatho matigite ciuria nyingi muno itari njokie tereke nguhe example ya mawatho meri maria mathondeke ni bunge nguhe wira nguhe kindu gitagwo etagwo thirikari ya ugatuzi etagwo watho uria uthondekete wa uhoro wa thirikari ya ugatuzi ri County Government Act ya 2012 ri ni augire atiriri thini wa watho ucio ati kundu kuria kwina dominant community tribe ni ri herite inagiro 70% ya maundu na cici ingiri cigeka atia ikaheo 30% no matiaugire atiriri mundu nigetha atuike ni atuika dominant tribe ri egukinyia agire gukorwo na percentage igana atia tariu Kajiado ri ndungiuga ati ukavineo dominant tribe tondu tofauti ya andu ngiri thini wa population ya 1.2 million ri utiganu wa andu ngiri 50 ri
he community ya taru ya Mugiku na community ya Mukabiri itukari horo ri wa uguo individual communities tikari guothe Kajiado utagikiari horo wa ati ni hari community ha dominant no ri uri community we mweri no yero ya mawira macio mothe na igacoka na icio ingi 30% iko ginya wa minority ginya wa minority ikaga gwika atia ikaga kuheana igacoka ri uri guthukia muno ri tukagia na challenge nene muno ya ati ona wathie ku kuria ri community icio ire predominantly ugakorwo na ku ona mutungata gutiri tariu reke nguhe problem imwe nene is a major problem ona yagire gukorwo ikiaririo ginya United Nations ni problem ya siwa tondu Rungai uthie Ngongu uthie kundu gwitagwo Matathia uthie kundu gwitagwo Githiria uthie town yetagwo Gitengera uthie Kajiado town icio ciothe itire siwa network na ni waigua ni githiaga ku nita kinjiraga rui iria ci hakuhi rui rwa Mbagathi rui rwa Kandithi rwacoka rukaingira guku national park ini nyamu na itihutagia mai macio siwa system na nona nyumba ni ciakirwo ku cia ngoroba maundu ni mathire andu ni mathire na mbere muno magiaka manyumba manene muno mega muno mathaka no siwa network gutiki kundu kuria gutiri mai ma kunywa is a major problem gutiri nona na twina thirikari miaka 10 riu tukoria atiriri ciringi mbeca ici ciothe maturaga manengerago ri ithiaga ku nitugukania gutuhe solution na ucoke uge ciugo cia mwisho Kenya Benjike kuri bwana Njuguna wa Gitawa ndara marakuhura maraiga atiriri kuria Mwea maraiga we project ya governor uria wikuo nikwenda gutheria kiuria kiu ingikorwo ndi project yake atia na turacida nake gutire ndungiingira ta ucio kindu kia mbere acio ni aria maretigira ucemania nani na ndirametigira andu amwe ni tuiganite gukorwo tukiruta governor to twina kura 134 na miaka yothe mauga Mwea ati marauga Kirinyaga no ibangwo Mwea tariho no ithuĩ taikaria Mwea turauga angikorwo Kirinyaga Mwea ndigukorwo metha-ini ya kubanga mega hatiri ni tweheretie project ya thirikari ni twini Kibiru miaka iyo etano na athurirwo atoikaine na athurwo ikora tumugweta tondu namenya ni kiria ni onake no competitor tawe actually ona uria turauga ni ati atongoria makoretwo mekuo tariu mai ni marongereirwo andu maretwo waru mani marongera mai marakinya 15 na watho cio hetukira bunge na mari kuo na maga confess ati oneo mahitukiria watho cio waru magutire services yokite kuongerera murimi wa mucere no ni moka mauga mai maume kuma 3 kinya 15 uria turuga ni waru ma services iria marahe andu arimi a mucere ni meherie gitwikara na bodi tondu bodi no tutetera nayo kuma 1950s tukirimaga mucere kira kiho ni ati andu ni matige guo gwiki ni gicindano tucemanie irebe-ini na nduri project ya mundu ni ndi project ya andu okay ya muingi ndi project yao no ngora thini wa manifesto yakwa kana even in my posters they are dedicated people's project tondu andu ni mara demand ndugame nigetha ndimatongorie tondu utongoria wa Mwea nuonekanire ria ndari kuo utongoria ucio tutware Kirinyaga yothe nigetha andu aitu matuike a guteithika muraruga mumbre ndoigana mundu gwitwo Wairera kuria Githunguri kike MP Githunguri andu aria barugamite ni 13 ni 13 no hari andu acio the 13 gutire ono omwe wao urutite manifesto akaiga uria gwikira Githunguri thaici othe no kuga maraiga maheo kura no ni wega hingo ciothe tukaiga mundu akaiga uria arenda gwikira Githunguri nigetha andu makako evaluate makamenya ni maundu mariku mega winamo taru wa mbere ne ngucoka na thutha hanini ni hetwo ambulance 5 iri gukorwo thie in all wards in thini wa Githunguri tondu uria guthia thini wa Githunguri riria wenda ambulance ya thirikari wirago wambe wikire maguta no ni ambulance cia kuiri guka thini wa Githunguri igukorwo free of charge na itirire hagio mundu atweka ni arwara hari ari ikamugira kamutenyeria thibitari na akarigitwo kagutinie hanini iyo ngiaga gathurwo no cigukorwo kuo ona ngiaga guthurwo no ngucirehe thini wake wa Githunguri no tutikinyete hakwa guthurwo tondu andu ni metikirite makaiga mundu uria marona mange ungi mateithia rita riri no njawaire haya nyamu ici hianditwo nuka ni mundu gacokanithio kia cieherie
Nyamu ici hetwo nĩ andũ kuma aratakwa kuma nanja wa bũrũri na ciĩkuo no cirigagwo hana irĩroragwo no twina community ĩrĩa tũbangĩte nao ndĩna foundation yakwa nĩyo Wairera Lifetime Foundation na nĩ gũkorwo na andũ ĩgĩcirikiana na county government ya Kiambu nigetha ikamenya ũrĩa irĩ dispatchagwo no most of the time ambulance ici irĩkoragwo thĩinĩ wa Gĩthũngũri ciakwa itirĩrĩhagio na no rĩciĩkĩra maguta ndereba ikwandĩkĩrwo no nĩ foundation ndĩna foundation yakwa na ndĩna matereba makwa na arĩa mararuta wĩra tondũ rĩu harĩ arĩa maranjĩkĩra campaign ona maima hau megũcoka ambulance-inĩ icio. Fair enough. Haya, tuke kuri we ni mecigo cia mucio kuri kire turarikiriria. Kajiado wajira murarugama muri andu igana. Muri ana. Hena titi wa governor wena andu ana. Wa governor wa mbere. Kadienye. Governor wa keri Olelenku. Na urarugama na kama kia UD uretwo Katole Mitito MP wa Korea South. Na rukaga uria murugamite nake. Na kama kia independent. Ruri rwanyu ruhana atia? Ruri witu ni kirima. Ni muraigwa by the na ha ni ngwitikira ri ni muraigwa ta muhinyagiririo gwakinyiria ni debate cia mwena ucio tondu nyona ndiraigwite mwekego to mwena kago ni tuhinyagiririo muno ni hari debate yekito ona ni hari debate twathirie okundu na ni twatwikite sidelined vio no tukirwana tugikinya ginya kuu na tukiheana uhoro witu wega na tugithikiririo na andu othe makiona ni tweka atia ithuiri tuhana kana gukire na nyina riu tutiritaga uguo indo ikigayo guku kungiri ona ginya thirikari iciragia meciria mayo na ni meciria tukwenda tucenjie ona ginya thirikari-ini ati kuria ri ni Masai County area ti Masai County area ni Cosmopolitan area ni bedroom ya Nairobi kuria ni kuo andu dormitory ya Nairobi andu maruta wira guku ri ona andu aingi aria murutaga wira na Njoroge guku ri maikaraga kundu kuria kundu kuria riu ni Cosmopolitan na no ginya tugukuya atia na kundu guku Nairobi ino turiri ona yo teneri yari ya ukabi no ngari yo magituraga riu magiathanaga guku koguo ri riu ri wio ni turenda o mundu aheo a fair chance nigetha riri tuone matunda na tu o mundu acame itunda riri ya ugatuzi mwega wokire ri thirikari ici cia matura tu o mundu acame itunda matha maitu ni guthira marari na ni ngwenda njugi atiriri ngirikiriria vio ati ni tugite twina muthuri witagwo Kago ati wona ithuĩ twathuro twaga kuheana motungata tutikariho igoti twaga kuheana motungata tutigeke atia ahuri biacara ko matikariho igoti matikariho igoti akorwo matirona motungata ri ni matige kuriha ki tondu ni mahetiana ni gutunyana ni kuiya gutura urihagia andu igoti na nduramahe motungata kana ni urama discriminate ringi ukauga andu acio ni kumarehera services ri ni ta gutwara utungata Kiambu maundu macio mothe manario kana ugetwo na nyamu yathi gwatuika atiriri we utari wa ruriri rwa uri urathana ri we ugetwo nyamu yathi akagwa rauga atiriri we niwe dawa we niwe vaccine ya corona ire iturite kuria ya ukabira ire ikuria Kajiado mnega muno mundu gwitwo gitaũ cigo cia cia muico mathaa ni mathiru ona ni mathaa ndiete makimuri nguria andu akirinyaga tucokanirire tunyitanire na tuthure uthii wa na mbere nigetha madagitari maitu macoke wira-ini andu a ECD maheo mishara yao tuthondeke iganda cia co-process products ici cia urimi na kungihotekana muno twina under PPP public private partnership ni tureciria uria kungiagwo kinyeka ganda kia fertilizer twina mugunda wa kuigana wa gwita investors haria Sagana getha moke tunyitanire nao mweri kenda mweri wa kanana doria andu a Kenya maumire na wingi moke mathure Peter Njuguna Gitau ndungata yanyu ta governor wa Kenya sawa cigo cia muico mundu gwitwo very short ni ndo mathaa muikari wa Githunguri ndakuhoya ringi mweri kenda ukeyumiria ndugamite na kiama kia Democratic Party of Kenya na muririkane ngoro ikoragwo na maundu meri Njoroge ni iri kwenda na ni iri kumena ingioria ikari ya Githunguri manjige ngoro-ini ciao na makeyumiria ndi njamba njithi ndimarutire wira thini wa Githunguri asante kiria hoya kura ni wega muno ni mukire na ni uteti na gwakinya rucio ri guti mundu ngiwa kagu kura thengio muno nie ni ngukuria we mwiroreri we muikia wa kura wa kuria Kajiado County ni turoria na gitio twina muthuri witagwo governor
uri orenda giti kago utuhe nafasi utuhe tu miaka 5 na miaka 5 ino uri ni ukuona wira uria tugukurutira tuhe tu twaguthaitha tuhe tu miaka 5 wone wira uria tugukurutira ni tuikarite matuko maingi twithina-ini twinduma-ini na ni turoria piu ati wona watuhe ni ukuona ugaruruku na ugaruruku munene ati tugaga atiriri gaka ni gaitu tikari akene twekaga atia twarumagirwo kago ni kanyu murugame nako mukanyitirire na turingi mututikemene tuhe ikura icio na nituguthi kuria turute wira mwega kuria gutirenda wira wa siasa kuria kurendekana wira wa manager. Thank you very much. Matha maitine mathire no kama undu ngega hi comment kana undu ngimera kana magaithiria muriega turega muno kamodithirio hotani ogetekeria mundu aretha ingekeria hau ni tukuhitia nundu thank you muno Kamau na uranjirie ihinda riri umuthi na rucio twetikira ati ni ihinda ria teti tukawarikia rucio thank you muno murege ni TV thank you muno andu othe ture hati ko endorse tuko twendorse te mundu tware haha no aria mona kanya ga kota guka we tana utakuona kanya ga guka hao na hiwarie kioneki yaku tugakuhera hotani na tukera mwiroreri wa Inooro TV haria hothe ri uthingatithie thayo no kaimira withurire mutongoria uria we urenda na urona akwagirire hone tugutire tabarĩra ya muthenya wa muthi ya Inooro cine titago Njoroge wa Githinji no nigwendaga Nderitu matanajia kimuriri tuthi haria nja nake 100 meter uriko Nderitu asante sana asante